Aikari a Wanguru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ nĩguo kwamũkĩra gavana Anne Waiguru hĩndĩ ya icera rĩake rĩrĩa augĩte nĩ rĩa bata tondũ rĩratũma amenye mwahu wa ũteti ũrĩa andũ ake marenda atonye. Ngari ĩrĩa mũrenda tũgoka nayo 2022 mũrenda tũke na ngari ĩrĩkũ? Tũke na ngari ĩrĩkũ? Tũke nayo. Haya, mimi ninasikia ona manjora bottoms up kana manjore atia. Mimi bado nasikiza mwana hii. Waiguru ahinyĩrĩirie itua rĩake rĩkumana na mawoni ma mũingĩ wa Kirinyaga, no na kũrĩ ũguo atongoria matiganĩte arĩa makũnyitanĩire nake icera-inĩ rĩrĩ mamũrĩtie aingĩre kĩama kĩa UDA amu nĩkĩo marona gĩkamũteithĩrĩria kũhotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gavana kũrĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra, andũ aya wonaga andũ aingĩ ona twathurĩtwo na Jubilee no konaga maro kĩama-inĩ matigakũbenie mwĩrĩ ũkoragwo Jubilee ngoro ĩkoragwo UDA. Gavana nĩ mũthikĩrĩri thiva, gavana nĩ mũthikĩrĩri barague na ningora mwe na mabarague na barague ngĩkorwo mararĩ kĩama kĩu andũ aitũ ũrĩa cia minji no thina kĩama kĩngĩ gwako barague ũkũtebere gavana ndĩrakwĩra woka na kĩama kĩu wero no wanjikota mwĩra kĩama nĩ kĩrĩkũ? Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Waiguru arugũrĩtie mĩhang'o ya waki wa barabara cia Wanguru ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũninĩra aikari thĩna wa ndoro ũrĩa ũkoretwo magũmĩire o hamwe na gũcenjia ũthiũ wa taũni ĩyo. Tũrenda gũkorwo nĩ tũrekĩra kabro kuma na Hau Stadium kuma Rice Millers tũkĩte ũguo nginya taũni tũcoke tuoe kona tũkinye mwena ũyũ wa Sidian nĩguo andũ ma Mwea maigue ta arĩa mangĩ ma Kĩrũgũya na Kagio na kũrĩa kũngĩ. Waiguru oho nĩ arugũrĩtie ceceni njerũ ya ũheani wa njanjo taũni-inĩ ya Wanguru ĩrĩa ĩkwambĩrĩria wĩra na njanjo 10,000 kũrĩa aikari morĩtio meyumĩrie na namba nene nĩguo kwĩgitĩra mbere ya thigũkũ ya Mashujaa ĩtabanĩtio kaunti-inĩ ĩyo. Twĩna 56 official deaths no twarora namba cia mochari tukona ciumĩte ũrĩa ciakoragwo igana rĩu twĩ over 300 average per week. Kwoguo andũ nĩ marakua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Kwoguo ndĩramũhoya please young and old onokorwo wĩ young kana mũndũ mũkũrũ ũĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Gũthecwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta muoyo wa mũndũ. Kũreta ndawa gũkũ andũ aya mambĩrĩrie kũthecwo nĩ kĩambĩrĩria kĩega nĩ ũndũ wa Mashujaa nĩgetha mũrimũ ũyũ wa corona twambe tũicokie thĩ. Mĩhang'o ya kũharĩria thigũkũ ya Mashujaa ĩgĩthiaga na mbere, atongoria matiganĩte nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ aruna ao o hamwe na aikari a kaunti ĩyo makĩmoria magakorwo na thayũ hĩndĩ ya mambura mau na metheme na ciĩko na mĩario ĩrĩa ĩngĩrehera kaunti ĩyo thoni mbere ya mũtongoria wa bũrũri na ageni arĩa magĩkinyia. National Day celebrations nĩ ireko thĩinĩ wa kaunti tũciĩnyite na moko merĩ na tũtige kuonania maũru witũ kana tuonanie bara citũ. Mũthenya wa mweri 20th andũ aitũ a Kirinyaga rekei tũkonia bũrũri wa Kenya na thĩ yothe atĩ ithuĩ tũrĩ andũ endi thayũ. As elected leaders na leaders ya Kirinyaga tũraugire we shall put our political differences aside twambe tũnyite mũtongoria wa bũrũri Kirinyaga na tũbunje thayũ. Koguo thayũ ahunjie nĩ aingĩ matingĩbunjĩria kanitha kamwe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.